Mieri 10 mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire gũtirĩ mũteti ũrĩ na itanya rĩa kũiyũkia gĩturwa ũrahurũka akiuha mũingĩ na njĩra ĩgũtũma makorwo na mwĩhoko nake nĩguo makamũhe wĩra wa kũmatungatĩra. Mũnini wa President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũhunjia mũbango wake wa gũkĩria biacara nini, akiuga to kuuga augaga ũrĩa geka angĩgatuĩka president nĩ gũtwarithia wĩra mwega ũrĩa anarutĩra mũingĩ arĩ iturwa-inĩ itiganĩte. Mimi William Ruto, I can speak about my track record. Kutoka nikiwa mjumbe, nikiwa waziri wa elimu, nilianzisha hii TTI ambayo tunaendesha naye saa hii, nikiwa waziri wa kilimo, nikaweka subsidy ya fertilizer ambayo napanga kuiendelesha, nikiwa naibu wa rais, nimeshirikiana na Uhuru, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, TTI ndio hiyo tumejenga. Hawa watu wengine wakuje na track record yao. Akimenereria arĩa arang'ethanĩra nao gĩturwa-inĩ gĩa president arĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ona gũtuĩka ndaranĩrĩra itanya rĩake na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance ĩrĩa ĩtarĩ ĩraiguithanĩria igũrũ rĩa ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno. Ruto orĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ andũ matarĩ na mũbango wa kũgarũra bũrũri, ũguo kĩrĩa mareka no kuuga nĩ marenda gũtuĩka president. Shida sasa ni wale tunashindana na wao leo. Number one, hawana candidate yao bado wako kwa hoteli, anafanyiwa interview na watu wengine huko kwa hoteli. Shida ya pili, hawana plan. Ile plan wako naye sasa ni criticize bottom up, hawana ingine. Ateti arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president makĩgathĩrĩria kĩoneki gĩake gĩa gũkĩria andũ arĩa makoretwo makĩigua ta matiganĩirio rĩrĩa arĩa macangĩire harĩ ũtonga wa bũrũri maragwetwo. Vijana wa bodaboda waache kuwa criminalized. You know, even they cannot do their business because every time the police are there, even making the environment quiet and friendly. Like even releasing all the boda. Your Excellency, my boda, half of our boda bicycles are in the police custody. You even wonder, how are they even bothering with small business people? Agenda ya bottom-up model katika dunia yote is pro-common man and is an agenda of equality and prosperity of the common man. Kwa hivyo, Your Excellency, the choice of this agenda, this model, I can count you as one of the few brave African leaders. Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa kwendia kĩama gĩake kĩa UDA bũrũri wothe handũ wa rũma nĩguo kĩama kĩu gĩgakorwo na mbũtũ nyingĩ mbunge-inĩ nene cia bũrũri na cia matũũra nĩguo angĩkahotana agakorwo na wĩra mũhũthũ wa gwathana.